nĩ ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. President Muthure kwĩranĩra gũkinyanĩria motungata ma thirikari cia kaunti. Magavana kwĩranĩra motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ wa kaunti ciao. Ũhotani wa atumia ũtongoria-inĩ wa thirikari cia kaunti gũtũgĩrio. Abunge erũ kwĩmenyithania na mĩtaratara ya nyũmba ya icirĩro. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ya Inooro TV. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Mũtori witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ magavana 45 nĩ mehĩtithirio ũmũthĩ guothe bũrũri-inĩ. Gũkũ Nairobi, President Muthure William Ruto eranĩire kwarĩra mĩtaratara ya kũhũra njeki ũkinyanĩria wa motungata ma thirikari cia kaunti na gũciteithia ũngania-inĩ wa magoti. Ruto kwaragia hĩndĩ ya kũhĩtithio kwa gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na munini wake gavana Harun Njoroge Muchiri. Julius Kareithi wa Munene nĩ aratarĩria. So help me God. Tareki 25 mweri wa 8 mwaka uyu muciĩ munene wa Nairobi waingĩra rĩngĩ mbuku-inĩ cia kĩririkano gũkorwo wegwatĩra gavana wa kana Johnson Arthur Sakaja thutha wa magavana Evans Kidero, Mike Mbuvi Sonko na Anne Kananu. You have made us proud. I want to take this opportunity at this very early moment not only to congratulate you, but to wish you well. I want to thank everyone who believed in me in this journey and supported us on this journey. I want to thank my family, my confidant, my team, my running mate, Njoroge Muchiri, and I think I'm the luckiest governor to have a running mate like this. It has been a tough experience, and we are now more than ever prepared to deliver what Nairobi residents desire for their leadership. Igongona-inĩ rĩarĩ ikinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na President Muthure William Ruto gũtumũkĩte mwĩhoko mwerũ kũrĩ thirikari cia matũra. Ruto akiuga thirikari yake nĩ yarĩire mĩtaratara kũhũra njeki thirikari cia kaunti gũciarithia ũtongoria ũkũrehe ũthii wa na mbere ndaya kũrĩ kaunti ciothe 47. We are going to work with you on making sure that counties build the capacity to raise resources on their own source of revenue channel. Ũtungata-inĩ wa mĩaka ĩrĩ na kuna ũrĩa mathĩrĩirwo nĩ wathani wa President Uhuru Kenyatta, rũhonge rwa ũtungata wa mũciĩ mũnene wa Nairobi kana NMS kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene wa ruo Mohamed Badi rũganĩire igongona rĩrĩ na ndũmĩrĩri ya wĩharĩria wa kũrũneana kũrĩ thirikari ya Sakaja. Badi akiuga wĩra ũrĩa wathĩrĩirwo nĩ wĩnĩkĩrĩirio wega ihinda-inĩ rĩrĩa mahetwo. We will start the process of handing over from next week. And as we wind up as NMS, going back to various ministries and some of the staff returning to the county, I would like to personally and on behalf of NMS
pledge our support to the governor. Uria wari governor wa Nairobi Anne Kananu hamwe na kihiri kia atongoria bunge-ini njeru ya kaunti ino mataririe mwihoko munene wathani-ini uyu mweru guku makiririkania atongoria ya kwaje kuhingia ciraniro ria merire muingi ni ihenya ta uria kwahotekana. So Sakaja has a second file. He knows how to handle you people, and I believe leaving Nairobi to Sakaja, I know you're well taken care of. Ni ndamenya to itire MCA maria mangi aiko kwina governor tu ni akutira ndwira ni governor Sakaja to timo kabira kuma rutwaje gushira mashira macio uria tukota kuona revenue ku increase revenue icio ni tukote gutithia andu acio akuri na mucie mundu okuri ari county ria headquarters ito nyingi ikoragwo guku Nairobi. Kogwo governor Sakaja gukorwo governor wa kila mundu thiini wa bururi witu wa Kenya. Maundu mai mathe twikite wa kwiranira ni tukumuhe supportive through the budget, through the legislation na through oversight. Sakaja na munini wake Njoroge Mushiri manyuithitio muma ni mushirithania Roselina Burili ateithiririo ni mushirithania Caroline Kafusho muthenya Farigici mbere ya kirindi. Everything you put your hand go. Thutha wa kuhitithio igongona-ini igimuo ta governor wa kana wa kaunti ya Nairobi, riu governor Johnson Sakaja aigirirwo ciandi-ini ciake murigo wa andu matanyihire milioni 4 a kaunti ya Nairobi aria merigirire kuhingirio ciraniro iria ciothe Sakaja ameriire hatari muthutukanio. Ngiribotera Inoro TV kuma nyumba-ini ya mishemanio KICC kaunti ya Nairobi. Gitagwo Julius Kareithi wa munene. Na kwa kaunti ya Nyeri, governor Mutahi Kahiga augire thirikari ya kaunti iyo ni kuiga muhari-ini wa mbere wira wa kwagirithia thibitari cia muingi na gutigirira kuri na ndawa mahinda-ini mothe. Munini wa president Muthure Rigathi Gachagua niwe uhimbirie igongona riri ta uria Martin Munene aratariria. Akioya mihitwa ya wira niguo atungate rita ria keri governor wa Nyeri, Mutahi Kahiga augite wira uria akoretwo akirutira muingi niguo uratumire aikari mamuhe mweke wa keri, akiranira gutwarithia mbere tafarira cia gukuria matura. Swear that I shall always truly and diligently serve the people and the republic in the office of the governor of Nyeri County. Governor Kahiga augite ikoretwo iri thafari nditu kuona aikari a Nyeri matiamuyukitie ta governor amu oire matamu ma wathani thutha wa gikuo kia uria wathuritwo governor mwaka-ini wa 2017 wa Home Gakuru. If we achieved all what we have today without a proper mandate, remember you used to call me Governor wako Gwatio. I want to imagine what we shall do with a 65% mandate. Akauga thutha wa muingi kuona wira ukirutwo makigia na mwihoko na rwimbo rugicenjia na aikari a Nyeri makimuyukia. This gave us the impetus to seek a proper mandate in the backdrop of a strong performance. It was a miraculous change of tune from the songs you used to sing me kahora mwalimu no kamono to kava mwalimu. Thengia ya uguo eranire gutwarithia wira wa gukuria kaunti ya Nyeri akinyitanira na munini wake. That I shall always truly and diligently serve the people of the Republic of Kenya in the office of the Deputy Governor of Nyeri. Uria ucokeirie aikari a Nyeri ngatho. We will do as we pledged to you, great people of Nyeri County. We will not let you down. Thank you all for what you did. We shall serve you with diligence and commitment greater than what you saw during my first term. Kazi sasa ndio imeanza. Ni igongona rihubitwo riri ni munini wa president Muthure Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angi a Nyeri makiranira unyitaniri tafarira-ini cia ukuria wa Nyeri. I want to ask the new assembly to oversight the governor, but with responsibility. Don't create conflict. Oversight the governor, make sure the executive is doing the right thing. But please remember, this is our county. Ile amani imekuweko between the governor and the outgoing county assembly is something we want to continue in this county.
thutha wa gucoka wabici-inĩ ĩno itĩna-inĩ rĩake rĩa kerĩ. Gavana Mutahi Kahiga areranĩra gũkũria Nyĩrĩ igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa akorirwo akĩamba itĩna-inĩ rĩake rĩa mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Munene. Utongoria wa Azimio la Umoja wa Kenya Alliance ni utongoretie hotani wa atumia aria mathukeirwo utongoria wa thirikari cia county. Makehumbariri magongona ma kwihitithia governor a county cia Homa Bay na Machakos Martha Karũa na Kalonzo Musyoka maugite ati kibarua kinene kire kimbere ya atongoria aya ni kweheria a Kenya amwe ucuke uria makoragwo naguo na uhoti wa atumia wa kuramata kigena kia muingi. Wawero wa Nyambura eno horo makiria. Atumia othe mugwanja aria marahotanire iturwa cia gavana marang'ethanagira na arume meuge na icoka cia mwanya ngathĩ-inĩ itiganĩte cia ũtongoria, na ũtorania wao ũkĩrehe ũgemu ũterĩga kuonekana matĩna-inĩ merĩ ma kanjũ ya magavana, ũkũngũĩri wa kwĩhĩtithio kwao ũihũirwo nĩ riri wa mwanya. The region of Nyanza is a pioneer in electing women, having elected the first woman member of parliament in Kenya, Honorable Grace Onyango. Homa Bay now is a pioneer in Western region, having elected Gladys Wanga as the first female governor. In this election, the people of Kenya made yet another historic decision. From the 3 governors that were elected in 2017 that are women, we now have 7 women elected as governors in the Republic of Kenya. Uria urari mutirithia wa Raila Odinga kihitahitano-ini gia thingira wa iregi Martha Karũa ari umwe wa atongoria aria matuire maruagirira atumia maheo mieke ya utongoria ina kiene, anyitirire ati ni ihumuka rinene kuona maciaro ma kĩo kĩao. And I want to assure your governor that we shall be there to support her in developing Homa Bay, and especially when our stolen victory is returned back to us, Baba, as the father of devolution, will ensure that 35% of the resources come to the counties. I ask you now to embrace all those who are in the opposite teams so that we move forward together. This is the time to work. Waliokuwepo, waliokuwa hawapo, wote mama yao sasa ni Fatuma Mohamed Achani. Tado akirenyaga na ateti akirenyaga twabe tuige siasa thi turutire muingi wa kirenyaga wira ithetiguo ni undu muingi matuthurite tumarutire wira. Going forward, we shall not collect local revenue in form of cash. We are going fully digital, and we are going to do radical surgery in Accra to make sure that we realize our potential. So help me God. Othe tiga gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru makiambĩrĩria thabarĩ ya kũnyabara kĩgĩna gĩa kaunti, manyitirĩire atĩ megwĩkĩrĩra kĩo harĩ gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao cia kambeini na gũthinga mathenya ma ũtongoria na ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ciao. My government will conduct thorough audit on all employees to fish out those ghost workers. I shall engage the national government to ensure we get a contractor to complete the Itare Dam, as well as enter into negotiations with Baringo County for supply of water from Chamasusu Dam. The intention is to invite into government men and women of high integrity, committed to service delivery, and those who are ready to help us achieve radical changes and rapid development for our people. Decisions in my government will be a product of teamwork, consultation, guided by public participation. Atumia mbere guthurwo ta magavana mwaka-inĩ wa 2017 marĩ atatũ tu, arĩa nĩ Anne Waiguru wa Kirinyaga,
Charity Ngilu wa Kitui na mwendwo nĩrĩ Joyce Laboso wa Bomet, na kuongerereka kwa namba ĩno nginya 7 mĩaka 5 thutha ũcio. Atongoria matiganĩte maugĩte atĩ nĩ kĩonereria kĩa mwĩhoko ũrĩa Akenya marĩ naguo na ũtongoria wa atumia, na aikereka rĩrĩ mangĩkinyanĩria ciĩranĩro ciao. Atongoria matiganĩte manyitĩrĩire atĩ namba ya atumia kanjũ-inĩ ya magavana na iturwa-inĩ ingĩ ithurano-inĩ ciũkĩte no ĩkambatĩra. Sasa usiruhusu mtu akirovation yake, mnasikia? Mimi nilikuwa ule nataka kumwambia Kawera leo, wewe fanya second term kama mama county, alafu tamu hiyo ingine utakuwa governor. Akasema hapana, amekuwa na maono. Mashindano ya kisiasa si uadui. Nimefika hapa kusema ya kwamba gavana wetu mpya, tuko tayari kusimama na wewe, tutakuunga mkono, tutahakikisha ya kwamba umefanyia watu wa Meru kazi na usistuke, tuko tayari kusaidiana popote pale. No menyo atĩ ndurumeni ya ithimisha ikĩro cia ũtongoria wawe ĩgakorwo marongoreirie. Magavana maya 7 maugĩte atĩ matirĩ na wĩki otiga gũtigĩrĩra atĩ nĩ matorania nĩguo ona meherie nganja iria Akenya amwe makoragwo nacio na ũtongoria wa atumia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na twambĩtĩkĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokera.